motheru we Ngai motheru Jehova we Ngai motheru mawĩko na nĩkĩo tũramũthathaiya tũramũthathaiya na nĩkĩo tũramũthathaiya mawĩko maku oh Jehova ũkawarie na ithuĩ ũkawarie na ithuĩ Jehova ũkawarie na ithuĩ na nĩkĩo tũramũthathaiya tũramũthathaiya na nĩkĩo tũramũthathaiya oh Jehova we Ngai ũhotaga mawĩko maku we Ngai ũhotaga we Ngai ũhotaga Jehova we Ngai ũhotaga mawĩko maku nĩ manene we Ngai ũhotaga Jehova we Ngai ũhotaga mawĩko we Ngai ũhotaga we Ngai ũhotaga Jehova we Ngai ũhotaga mawĩko we Ngai ũhotaga mwathi we Ngai ũhotaga Jehova we Ngai ũhotaga mawĩko maku nĩ manene ũkawarie na ithuĩ Baba mawĩko maku nĩ manene we Ngai ũhotaga mwathi we Ngai ũhotaga Jehova we Ngai ũhotaga mawĩko maku nĩ manene we Ngai ũhotaga Jehova we Ngai mawĩko maku nĩ manene we Ngai ũhotaga we Ngai ũhotaga Jehova we Ngai ũhotaga mawĩko maku nĩ manene we Ngai ũhotaga we Ngai ũhotaga Jehova we Ngai ũhotaga mawĩko maku nĩ manene Ngai ũhotaga Jehova we Ngai ũhotaga mawĩko maku nĩ manene Mwathani nĩ twagũtĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũrakwambararia na tũgagũcokeria ngatho tukauga
gutiri ũngĩhana tawe mũthamaki mwega, we wĩ Ngai ũhotaga, wĩ Ngai mũnene. Ngai nĩ thengio nĩ ũtugi na tha ciaku, nĩ thengio Ngai nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, thengio Ngai nĩ gũtũiguĩra tha Baba, ona kuona nĩ wega Mwathani, twarahũke Mwathani na tũgũtungate mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho, tũgagũkwambararia tondũ we wĩ mwĩhokeku na we wĩ Ngai. Thengio Mwathani, nĩwe twehokera ibada ĩno ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũkĩambĩrĩria Baba, twahoya Ngai gũtongorio nĩwe, twahoya Ngai ũtongorie ndungata yaku Mwathani, ĩgĩtwarĩria kiugo gĩaku Baba, tũtongorie Mwathani thĩinĩ wa nyĩmbo iria tũkũina mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai Mwathani ũtuohere mehia na mawaganu maitũ Baba, na nĩguo Ngai twĩtĩkĩke harĩwe Baba. Na Mwathani Ngai nĩguo Mwathani wamũkĩre ibada ĩno Mwathani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaiga moko-inĩ maku Baba, tũtongorie Mwathani na ũtwĩke maũndũ mega. Twahoya Ngai ũtwarane na mwĩroreri Baba, na ũrĩa ũkũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna hinya munene Baba, thakame ya Jesũ Kristo, kwĩna hinya munene thakame ya Jesũ, kwĩna ũtoria munene thakame ya Jesũ Kristo, kwĩna ũtoria munene thakame ya Jesũ, kwĩna thayo munene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna thayo munene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna ũtoria ũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna ũtoria mũthamaki, kwĩna hinya waku Baba. Hallelujah. Kwĩna thayo munene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna thayo munene thakame
Yesu Kristo, kwena thayo, thayo, thayo munene, thakame-inĩ ya Yesu. thayo waku Baba, Thank you, Jesus. thakame-inĩ yaku Jesu. Hallelujah, Jehovah. Wewe ni Bwana. Hallelujah, Jehovah. We worship your name, Jesus. Nema wewe thayo wito Jehovah. Wotiregayo gohiana tawe gae. Maweko maku ni makugegania Jehovah. Nĩtũrakwambararia nĩtũragũtĩĩa Mwathani, nĩamu wewe thayo witũ, wewe gĩkeno gitũ Ngai, wewe hinya witũ mũnene wa ita, gũtirĩ Ngai ũngĩhiana tawe Jehovah. You're mighty Jehovah, you're glorious King of glory. Oh, we worship your name. Kwena thayo, thayo, thayo munene, thakame-inĩ ya Yesu Kristo, kwena thayo, thayo, thayo munene, thakame-inĩ ya Yesu. Kwena thayo, thayo, thayo munene, thakame-inĩ ya Yesu Kristo, kwena thayo, thayo, thayo munene, thakame-inĩ ya Yesu. Hallelujah, Jehovah. Nema we thayo witũ Ngai, nema we gĩkeno gitũ Jehovah. How we worship your name, Jesus. How we glorify your name, Adonai. Hallelujah, Jehovah. Hallelujah, Jehovah. Wewe thayo witũ Ngai. Hallelujah. Nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera Hallelujah. wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, Baba nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio. Wĩtĩkio, ngakuhoya, wĩtĩkio, ngakuhoya, wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio. Ĩra Ngai waku kuongerera wĩtĩkio wĩ harĩa ũrĩ. Wĩtĩkio wa Ngai. Wĩtĩkio
kuhoya ire guthoma kiugo giake ona ria wetereire maundu mau urahoya baba mwire kuongerera witikio thiini wa honokio-ini ucio mwire kuongerera witikio mwire kuongerera witikio miaraho ya umuthi Baba unaweza, hakuna kama unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe. Imani kwake anaweza mambo yote. Jehova unaweza, haleluya, unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe. aliyekuita anaweza,
Dhuhuri ya leo Bwana, tunatambua ya kwamba unaweza Bwana, na hakuna mwingine kama wewe. Unaweza mambo yote Bwana. Wapendwa, wacha mioyo yetu ikainua Bwana. Tumshukuru Bwana licha ya mambo yote wapitia. Wacha uhai wako, nafsi yako imshukuru Bwana, maana yeye ni muweza wa yote. Haleluya Jehova. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. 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 Mambo yote tunapitia. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. moyo wangu, Jehova, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu,
Wacha moyo wangu kutazame wewe Jehova, wacha maisha yangu yakutazame wewe Bwana. Wacha tukuabudu wewe Jehova, wacha tukuinue wewe tu Bwana, wacha tukuabudu wewe Jehova, wacha mioyo yetu ikutambue Jehova, wacha moyo wangu Jehova kuimbie Baba. Haleluya Jehova, haleluya Jehova, nakikora yako kuinera mwadhani, nakikora yako mutabura wegai. Haleluya Jehova, hatuwezi bila wewe Bwana, hatutoboi bila wewe Jehova. Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Bwana. Haleluya Bwana, moyo wangu Jehova. Haleluya Jehova, moyo wangu. Sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Nitakuinua Bwana. Baba, Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Haleluya. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. atakayenitia nguvu, Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. aliyekuponya, Moyo wangu, moyo wangu, aliyekutendea, sifa zote mpe aliyekuweka Bwana. huru Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, Haleluya. sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, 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 sifa zote Hata mpe watesi wako Bwana. wakikugeuka, Moyo wangu, moyo wangu, tumikia Bwana. sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Hiyo hali ulipo, Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe atakayekuponya, Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. moyo wangu mwinue Bwana. Haleluya. Mahali ulipo, usione unyonge wako, moyo wako ukainuka tena. Usione watesi wako, usione maadui, tegemee tu Jehova. Usione venye wanakuinukia, usione kazi yako, usione huu ugonjwa. Inua tu imani yako kwa Bwana. Moyo Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote
moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu Baba, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Nitakuinua Bwana. Hallelujah. Mioyo yetu itakuinua. Yes, Jesus. Tutakusifu jemedali. Hallelujah. Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Bwana. Wewe ni kimbilio letu Jehova, wewe ni mwamba wetu Jehova, wewe ni chanzo cha uhai wetu Bwana, wewe ni yote kwetu Jehova. Oh Jesus, how we want to worship your name. Oh, how we want to glorify your name, Jesus. We know that Jehovah to koinera. Ugasha gata to ugasha more than Nemo maweka mako ne mako gagania Jehovah. Maweka mako ne mako gagania Jehovah. Hallelujah, Jehovah, we worship your name. Hallelujah, Jehovah, we glorify your name. Hallelujah, Jehovah, we worship your holy name. You are Jehovah, you are Yahweh, Jehovah. Oh, how we worship you, oh, how we adore you, Jesus. We worship you, my Father. We glorify you, Jesus. We adore you, Lord. We adore you, Jesus. We lay our lives Hallelujah. before your Before throne. your throne, Jesus. We love you, Lord. We love you, Jesus. We adore you, Lord. Jehovah. We lay our We lives lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. none besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. We love We you. love you, Jesus. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No Other God but you. We lay our lives before your throne. none besides you, Lord. No Other God but you.
before your throne. Ebeneza, nani kama wewe? Yes, Jesus. Twainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, nani kama wewe? Twainama mbele zako, Wewe ni Mungu. Ebeneza, nani kama wewe? kama wewe Bwana. Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe? kama wewe. Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Ebeneza, Haleluya. Nani kama wewe. Jehova? Twainama mbele zako, Wewe ni Mungu. wewe ni Ebeneza, Mungu wetu. Tunainama mbele zako adhuhuri ya leo tukikuinua, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Yes, Jesus. Jina lako limeinuliwa juu sana. Wewe Bwana. Tunainama tu mbele zako tukisema hakuna kama wewe. Yes, Jehova. Wewe Mungu ambaye umeinuliwa na makerubi na maserafi Bwana, hata wale wazee 28 Bwana wavua taji zao za dhahabu Bwana, wakisema hakuna kama wewe. Pia nasi tunakuinua Bwana, tukisema hakuna kama wewe. Wewe ni Ebeneza, Mungu wetu. Adhuhuri ya leo tunakuinua, tunashuka chini, wewe tu uinuliwe Bwana. Tuko mbele zako Bwana, tukihitaji Bwana unene nasi. Hawapendwa Bwana kuinua Bwana katika mitandao Bwana, tunakushukuru, hakuna kama wewe. Wewe ni Jehova Mungu wetu, wastahili sifa na utukufu Bwana. Ulituambia hautatuacha Bwana, sifa zote ni zako Bwana. Unaweza Bwana. Uliahidi ewe Bwana, Uniachi Jehova. hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Naiweka imani yangu kwako Bwana. Mwambie tena kwa imani. Uliahidi ewe Bwana, uniachi hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Jehova, mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Adhuhuri ya leo Bwana, Umeahidi ewe Bwana, uniachi hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Jehova, umeahidi ewe Bwana, uniachi Jehova hadi mwisho
mbele zako Bwana. Ulituahidi Bwana, Uniahidi ewe Bwana, uniache hadi mwisho wa dahari. Ulisema uniache. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, Jehova. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Bwana, uliahidi ewe Bwana, uniache Jehova hadi mwisho wa dahari. Ulisema uniache. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, Jehova. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Sisi tumeweka imani yetu, tumeiweka imani yetu kwako Bwana. Wewe ambaye ulituahidi hautuachi kamwe. Wewe uliyetuahidi utawa pamoja nasi. Wewe uliyetuahidi utaenda pamoja nasi. Wewe uliyeahidi hautaiacha miguu yetu itereze. Wewe ambaye ulituahidi ati japokuwa hali inakuwa ngumu zaidi, hautaruhusu hali itumalize. Ijapokuwa mambo yanakuwa mazito, hautaruhusu mambo yatuzidi. Wewe ambaye ulituahidi utatutengenezea milima na mabonde, utatutengenezea wakati mafuriko yanaja, utatutengenezea wakati mawimbi yanaja, utatutengenezea wakati mvua inawa zaidi nyingi. Ulituwekea ahadi, ukatuahidi hautatumaliza tena kupitia maji. Sisi tumeweka imani yetu kwako wewe. Tunakuabudu alasiri ya leo, tunakuinua alasiri ya leo, maana hakuna Mungu kama wewe. Dati rĩtwa kuna nĩ ndarĩ nene higa. We utacenjagia niwe twakubadilia nawe wiki ĩno. We utagarũrũkaga niwe twambaniria nawe wiki. Andũ nĩ macenjagia, andũ nĩ magarũrũkaga, andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Ona nĩ wakinyire andũ gĩkĩũria mũndũ nĩ takĩ, tondũ mũndũ nĩ wa magarũrũka maingĩ. No we utacenjagia, niwe tũka gũgũthathaiya, niwe tũka gũkwambararia, niwe tũka gũtũgeria. Tũke tũkwĩre ni tunakupenda na tunakuinua. Uroturo uoshagu wewareku iwe ureku nogutura tene na tene. Alpha Omega, kiambĩrĩria na mwisho, ndũcenjagia no gũtũũra tene na tene. Ndũcenjagia niwe ũmũthĩ na rũciũ. Imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩmacenjagia, nowe ũtacenjagia. Niwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Ndũcenjagia niwe ũmũthĩ na rũciũ. Imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩmacenjagia,
utashenjagia, nawe utashenjagia. Niwe walikuwa na gutura tene na tene, urotura ugoshagua. We walikuwa, niwe ulikuwa na gutura tene na tene, Alpha Omega, yambĩrĩria na mũico, ndũcenjagia, no gũtũũra tene na tene, ndũcenjagia, nĩwe ũmũthĩ na rũciũ, imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩmacenjagia, nowe ũtacenjagia. Nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene, maithe maitũ ma tene magũcũthĩrĩirie na magĩgũkaĩra, nawe ũkĩmatũra. Na niĩ ndanakuoya na twanjonoririe, niwe ũrĩ kuo no gũtũũra tene na tene, ndũcenjagia, nĩwe ũmũthĩ na rũciũ, imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩmacenjagia, nowe ũtacenjagia. Niwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene, Baba witũ ndũcenjagia, nĩwe ũmũthĩ na rũciũ, imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩmacenjagia, nowe ũtacenjagia. Niwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene, ũtacenjagia. Niwe twagũthathaia mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Imera nĩicenjagia, ona thaa ici nĩcicenjetie. Ũrĩa kĩmera kĩahandirwo tiguo gĩtariĩ thaa ici, nĩgĩcenjetie. Hingo kĩarĩ rungu rwa tĩri, no mũmera ũcio nĩũrĩkĩtie kuma tĩri-inĩ. We ndũcenjagia mũthamaki, we ndũcenjagia. Andũ nĩmacenjagia, andũ nĩmagarũrũkaga, andũ nĩmegũcenjia mĩthemba mĩingĩ, no we ũtacenjagia. Nĩwe ndathathaia mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ atĩ niĩ ndĩ na ũhoti wa gũcenjia, no we ndũcenjagia, no wĩ na ũhoti wa gũcenjia maũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, ndakũnenehia mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, ndatũgĩria rĩtwa rĩaku ndarĩthathaia, ndakwĩra wĩ Alpha na Omega, atĩ maithe maitũ ma tene magũcũthĩrĩirie, magĩgũkaĩra, nawe ndwamaconorire, atĩ ona niĩ ndanagũkaĩra na ndũrĩ wanjonora mũthamaki, ndũrĩ wareka njonoke. Ndagũthathaia tu Ngai, we ũtacenjagia. Niwe ndagũtũma mĩtũrĩre-inĩ ya athuri aya, ndagũtũma mĩtũrĩre ya atumia aya, thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya anake ona airĩtu. We ũtacenjagia, no wĩ na ũhoti wa gũcenjia maũndũ. Niwe ndatũma, Ngai niwe ndatũma, thiĩ ũmaririkane, thiĩ ũmacenjerie mĩtũrĩre, thiĩ ũmagarũrĩre mĩtũrĩre,
thio magarũranĩrie mĩtũrĩre. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwakwambararia, nĩtwakũnenehia mũno makĩria. Nĩndagũthathaiya tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ndũcenjagia, niwe ũmũthĩ na rũciũ. Imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩmacenjagia, nowe ũtacenjagia. Niwe ũrĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Ndũcenjagia, niwe ũmũthĩ na rũciũ. Imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩmacenjagia, nowe ũtacenjagia. Niwe ũrĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Ndũcenjagia, niwe ũmũthĩ na rũciũ. Na nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Ũguo nĩguo twakwĩra ciugo icio, we ũtacenjagia. Niwe twathathaiya, niwe twambararia, niwe twanenehia. Ndathathaiya rĩtwa rĩaku, ndanenehia rĩtwa rĩaku, ndanenehia rĩtwa rĩaku. Ũtaigua thithi ũgĩũka gũtũgĩria mũndũ, ũtaiguaga thithi ũgĩũka kũnenehia mũndũ. Niwe twarathamithia rĩtwa rĩaku, ũkawĩke ũrĩa ũrenda gwĩka ihinda rĩna ithaa rĩrĩ, tondũ gũtirĩ ũhonge ũhana tawe. Tũingĩre thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho, tũkĩenda gũtongorio nĩ roho wako ũrĩa ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko maku thĩinĩ wa Roma atĩ ciana ciaku nĩ citongoragio nĩ roho wako mũtheru, roho ũrĩa ũmateithagia gũgwĩta Abba Father. Nĩguo roho ũcio nĩguo twaũhoya wĩingĩre thĩinĩ witũ, nĩguo tũhote gũgũkaĩra, nĩguo tũhote gũkũinĩra, tũhote gũgũthathaiya, ona tũhote gũkwambararia. Tũkĩingĩra kũigua kiugo gĩaku, kinyũkithania hamwe na ithuĩ. Tũhoya roho waku mũtheru athiĩ hamwe na ithuĩ, twetie hinya waku wa roho mũtheru atwarane hamwe na ithuĩ, twetie hinya waku na ũguũrio waku ũkorwo igũrũ ritũ, nĩguo tũhote kũrĩa kĩrĩa tũranengererio nĩ roho waku mũtheru. Tũtikamĩkĩrio ibada ta ya kawaida, no ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũrutwo revu ĩmwe tũtwarĩrio ĩngĩ, kũhetũkĩra hinya waku na kũhetũkĩra hinya wa roho waku mũtheru. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Wow, karibuni sana thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kenda mwaka wa 2023 arĩa tũranyitanĩra thĩinĩ wa The Ofithers TV, karibuni sana. Arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa YouTube, karibuni sana. Arĩa twarĩkia kũnyitanĩra nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ
kia Theophilus Church 44. Karibuni sana, ngagosha Ngai na ngambararia Ngai na nganenehia Ngai ni undu wa mawiko make na utugi wake ona tha ciake nyingi muno ni undu wa tha iria atwiguirire muthenya uyu wa muthi. Koguo ngagosha Ngai na ngambararia Ngai na nganenehia ritwa ria Ngai muno makiria, ngoro yakwa ikamwenda na ikamutugiria muno. Twatigire thiini wa maandiko haria twaroraga uhoro wa murio na ira tutinakorwo tukinyitanira muthenya wa ira ni undu wa maundu meri matatu. Andu akwa ni marathiete utungata handu, koguo mari utungata handu kiumia hamwe na wa dad na wa mom. Koguo muthenya wa ira urari wa gucokereria indo, koguo ani marari anogu, koguo tutinahota gukorwo tukigira muthenya wa ira. Koguo nikio tuka muthenya wa umuthi niguo tukorwo tukithie na mbere na haria twatigireire muthenya wa Friday. Na muthenya wa Friday nitwarorire uhoro wa sun, na niho twathomire maandiko thiini wa Roma na tugicoka tugithoma thiini wa Johana. No muthi ndira turore muhoro wa mugai na ndukariganirwo our main verse ni Roma 6 muhari wa 16. niho our main verse iri thiini wa Roma 6:16. Na muthenya wa muthi turarora uhoro wa mugai niguo muthenya wa rucio tugakorwo tukigira Ngai atuteithie kana tuhotithio ni roho wa Ngai tugikorwo tukigira undu-ini ungi. Ni thiini wa Galatians kana Agalatia 4:13 niho ndi. Agalatia 4:13. Ngamukaribisha inyuothe na ngacokia ngatho ni inyuĩ twanyitanĩire na inyuĩ muthenya wa kiumia. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Arĩa twanyitanĩire nao muthenya wa Sunday kuma rũcinĩ nginya mathaa ma mĩaraho, Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Arĩa twanyitanĩire nao muthenya wa ira thiini wa repeat citu, Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ni kuingira thiini wa YouTube niguo nyone twina Hana Kamau, Sara Wanja, Faith Mwikari, Sara Mureithi, Kezia Karanja, Stanley Mwonye, Monica Gatuota, Waithira wa Jora, Sharon nidakuona, Waithira wa Jora uringi, Nasi Kamau nidakuona, Hana Kamau nidakuona, Daniel Mushiri ni Pastor Daniel wa guku Theophilus 44 ndakuona, Dan Karanja gwiciria ni Bishop witu wa Naikuru, Bishop Dan Karanja kodhitetie. Twina Wajironi ndona Monica uringi. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Inyuĩ turanyitanĩra mwena wa Monica Kuria official thiini wa YouTube, nyingire thiini wa Theophilus TV na ngacokia ngatho ni uria muthiete na mbere ku subscribe. Ngona ni Moderito ni arikitie gukinya, karibu sana. Ngona Rachel Chege ni arikitie gukinya na ngagosha Ngai na ngambararia Ngai. Nigukorwo ngiingira mwena ucio ungi wa Facebook twauma kiugo-ini kana tukihutia 2-3 cia kiugo-ini. Ndimuige wega na thakame Jesu Kristo na ngamutia muno makiria. Galatians ni wejetaire ukinye wa Galatia 4 turarora uhoro wa mugai. Tadu last Friday ni twarorire uhoro wa mwana kana tukirora uhoro wa slave, na ni gukorwo kingira coka thiini wa YouTube, ni gukorwo turanyitanira na werita ria mbere, ni gukorwo kinyitana ugitaugwo ni ate turathi na mbere, na niguo tukoretwo tukirora uhoro wa mwana kana the son, na tukirugire mwana no kana son who is a son. Ni mundu acknowledge the father. Mwana ndatwekaga mwana tondu ni muciare, mwana atwekaga mwana
hidiria aratambura muciari. Na nikyo maandiko maratwira atiriri, tia nyukwa na thoguo niguo matuko maku maingihe. Koguo hidiria uratia mamu wanyu na baba wanyu, hidiria urama acknowledge as the father, as the mother, at there is a certain blessing. Na hiyo niyo commandment ile ikoragwo na blessings only. Ikoragwo ni commandment ile ikoragwo na promise ati niguhidiria mukumatia nigumuingihiria matuko. Koguo hidiria turona hinya wa Ngai thiini witu, ni hidiria tura acknowledge he is the father. Akirana niguo twarorire muthenya wa Friday, akira Paulo atiriri, hinya wakwa ni utwikaga mukinyaniru kana mukindiriku thiini wa mundu hidiria mundu emuhinyiriru. In your weaknesses, that is when the strength of God is made perfect. Koguo hidiria ona muciari ni etiaga hidiria mwana aramwira mami ndeithia haha, baba ndeithia haha, ni ngwenda mundeithia na meciria haha. Hidiria acknowledge father kana mamu wanyu kana baba wanyu thiini wa muturire waku, wanakuanga na certain joy inside them, na ni mafeeling they are a part of your life. Koguo hidiria acknowledge God as the father inside your life, nyukoragwo mundu wa gutuma afeel ena igai thiini wa muturire waku. Na niho aratwira atiriri ati ni atutwite agai hamwe na Kristo. Koguo hidiria watwikira gutwika son, utwikaga mugai hamwe na Kristo. Kiria Kristo aragaya hari Ngai, na ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũgaya kana nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgaya, tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte kũingĩra kĩratũ-inĩ kĩa gũtuĩka the son. Twĩ thĩinĩ wa Galatians kana Galatia 4:13. Maandiko ma Ngai makuga atĩa thĩinĩ wa Galatians 4:13? No ni muĩ atĩ no ni muĩ atĩ nĩndamũhunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega ihinda rĩa mbere, tondũ wa ũrĩa ndonjete mwĩrĩ. Haya, tuingire number 2. Sorry, ndathoma maandiko matariho thĩinĩ wa Galatians 4:1. I'm sorry dauga 13 yuma ya maandiko magi ni Galatians 4:1. Uria ngukiuga ni atiri ati hindi iria mwagairwo ari o mwana ri ndari undu atiganite na ngombo, ona atwika niwe mwene indo ciothe, no watho athagwo ni amwikaria na aramati a indo ciake o nginya hindi iria ithe athanite igakinya. Njokereri ingi, uria ngukiuga ni atiri ati hindi iria mugairo ari o mwana ri ndari undu atiganite na ngombo. Ati hindi iria mugairwo no mwana tu nitwingira stage ni ya mugairwo. Koguo twingira stage ni ya mugairwo no akinye kana ena mauthi ma kuonania ni akinyite ihinda ria kugairwo. Tondu hindi iria maina ona hindi iria turandika ciana citu indo-ini citu kana hindi iria turamera the second after us, second of Kings, ni twiragwo aria maina no nginya wige mundu ungi uria is kana in case we utariho mundu ucio ni aguteithia mwana ucio ngina hindi iria mwana ucio agatwika ni mukinyaniru wa kugaya.
na miaka ya kugaya thini wa bururi wa Kenya ni miaka 18. Mwana ucio ena gibandi giake ni mundu mugima. Kogo once umefikisha 18 na nikio ungithina mwana wa miaka thia miaka 18 ni wohagwo tondu thirikari yui ucio ni mwana. No hindiria wina mundu kuma miaka 18 and above, thirikari yui mundu ucio ni mundu mugima. Ati hindiria mugairwo ario mwana ri, koguo ni twingira stage ni ya mugairo. No mugairo uyu ndangigaya tondu no mwana. Ni akinyetia miaka 18 ni andu aria tugaga atiriri ucio ni ari gatithio. Ucio ni ta atigetie itharuka rimwe, nta atigetie ndakoragwo mukinyaniru uguo, ndako mukindiriku, ni mundu mugima no ni ari gatithio. No mnya no wina mawonje no ni umahithaga, no kwi andu matoi kuhitha mawonje mao, na nio amarerwo ni mugairo utoi kuhitha mawonje. Koguo ario tu ni mugairo anono mwana, meciria make no ma mwana. Foro akiuga atiriri, hindiria ndari mwana ndikaga ta mwana, ndeciragia ta mwana, ona mwikire wa maundu wari ta wa mwana. Koguo ni hakinyaga, ni wakinya level ya kugaya kiheo kia Ngai, ni wakinya level ya kugaya utungata kuma hari Ngai, no ndungigaya tondu wake urio mwana tu. Yani uko level, uko season ya kugaya, no ndungigaya because of what? You are still a baby, uko premature. Bwana tukuzwe. Yani ni hidiria, for example, mutumia agia mwana tuge ena mieri 8. Mwana ucio ni atigetie mweri umwe, mwana ucio ni ikiragio thini kana mugwanja ni ikiragio thini wa incubator. Ni mwana no ndangeinuka nake tondu ni premature baby, katinarikia komachua. Ku mundu uyu ni mwana but ni premature, ndana machua mwana wako inukio muci nake. Koguo mwana uyu mundu uyu mugai uyu ni mugai, no ni mugai premature, na ni arero atia gutwika ario mundu wa gwathagwo ni kopa tondu ndari aretekira kugimara. Koguo mugai ni mauthe mariku mugai afati gukorwo namo mundu mugimaru. Na nikio urona andu aingi we are faking what can be real. Na niguo tugire kiumia, stop faking what can be real. Una fake no uhote gwika undu, but you cannot do it because of what? Una feel nimegrow. Na niguo twahujirio maandiko ni our dad Sunday, na maandiko ma githungu maugaga ati they are proud but they know nothing. Ati ni andu wa kujiweka juu but hawajui chochote. Ni urona ni mundu mugima, nucio wire cirauma kanua-ini gake ti cia mundu mugima, ucio ti mugai. Tondu koguo mugai ni afati gukorwo fully grown up. Hapo hakuna kubembelezwa, hapo hakuna tie God can soothe you, hapana. Kama ujagimara kabadu. Na niguo arauga ati mugairwe maandiko thini wa Galatia 4:1 ati uria gukiuga ni atiri ati hindiria mugairo ario mwana ri ndari undu atiganite na ngombo. Ni erevo-ini ya mugairo no ndangigaya tondu no mwana tu, mwaririe wake no wa mwana.
mwicirerio wake no wa mwana, mutaukire wake wa maundu no wa mwana, mithiire yake no ya ta mwana, mwikire wake, reasoning yake, reason capacity yake no ya mwana. He mundu ungimurora level yake ya maturity na miaka yake, ufeel mundu uyu sidhani anafaa kukuwa na hii miaka na hii maturity ile yako nayo. Ni mundu ni mugai etikirire kugimara. Kogo haha ti miaka, ni how fast you'll mature. Hidiria Jesu Kristo akorire mukuyu ururite, no mukuyu ucio ndwari na kindu gia gutuo, ndwari na matunda. Nikiekire ni kouruma aurumire. Ritukinyaga level ya spiritually, yani maundu maku mothe ni maruru, no hinya wako produce the fruits nduri thiini waku. Mathago marurite, honge cirurite, no hinya wako produce the fruits nduri thiini waku. Koguo kunaoneshana aje uliona katithio ka maturity handu thiini wako. Kwina handu utigitie kumachua, na nikio no tenyeranie na mundu ndirenda gutwika tangania taikara thi wiyuria atiriri reasoning capacity yako ihana atia. Na niguo ndirakwirire ungiuna kaingi ni uraheo maandiko, na niguo turaugire kwina maandiko maria marakonania ikana nie njike. Weka nani ni ngwika, wauga nani ni nguga, wanyuma thutha nani ni ngukuma thutha, wandia nani ni nguguteithia, wanyinamirira nani ni ngukwainamirira, ni ngutuma uheke gitio. Koguo rimwe tarora reason capacity yaku ihana atia, mwikire waku wa maundu thiini wa nyumba ya Ngai ihana atia, relationship yaku na ndungata cia Ngai ihana atia, mwario uria waragia iguru rigi ndungata cia Ngai ihana atia. Ona rindiria wakora ndungata cikiaririro ambao wametoka katika njia za Mungu, we ulizonigia atia? Kana ugaga mathie othe ni mikora ya kurizoni ya kuihana gatia, tandu mugai niguo agae no ginya akoro matured. Bwana tukuzwe. Ona umuthi undugi hokera mwana waku kindu ui auma na kiugo no endie, na nikiuro na heiheyo tutari turehokerwo tandu ake tutire turamachua, tandu cikoragwo ni iheo cia Roho Mutheru, gifts of the Holy Spirit, fruits of the Holy Spirit. Sitiukaga tandu wi muhoi muno, sitiukaga tandu you are big tithe kana ke. Asha maturity yaku ihana atia? Niguo Ngai aumirire Jakubu magiane nake utuku mugima, ni level ya maturity iria Jakubu ari nayo. Tarora rita ria mbere Jakubu ndakoretwo mundu matured. Jakubu akoya ihiga akarikomera, akona iguru rihinguku, akona ngathenia ikurukio, araika maraikuruka makiambataga, na ukirire kiuga atia ni mahinya wa Ngai wi handuga. Na that was over. Ritaria kiri oka no menye ari agae, no ndagaire athire gutwika ngombo. Ore maandiko maratwira ati akoragwo mundu wa ngombo, athire gutwika ngombo for almost 21 years.
Ungimitara wega akiruta mugwanja na henge arutete wa me counting onaga probably 21 years. Hidiria riki maracemania na Ngai ni mundu grown up. Aramwira ndenda unjenjerie ritwa. He mundu thaici ni umenye tutire turagi marai. Kiri urahoire ira hwai tiki uhoire kiroko. We are not persistent. Tadu mundu umenyaga mundu ni matured na persistent yake. How persistent that person is. Tadu the more the person is persistent in something that he needs or he require, ni amenyaga fata wa kindu kiu. Dina fata na kindu fulani. Juge for example, mutumia uria onati for example thini wa maandiko, mutumia uria arokagira muthamaki rucini tene, gina muthamaki akinoga akimuria nikiwe udagire nikiurenda, ari persistent. Ni amenyaga niki mundu matured, ni amenyaga niki ndirenda hari Ngai. Na ni ukoraga mundu ucio niki afati kana mundu ucio niki ndatiganagiria ambie kuhoera nikina no ginya until anipatie. Mundu persistent tando ni aronania I know what I want. Mundu utoi kiria renda umuthi ni ahoire ngima thathita na nuthu kuhoyaga ngima, thathita akuhoyaga mucere, thathita na 45 akuhoyaga curu, thathita na kire. Ni mundu utoi niki arenda. No mundu uwi tando maandiko ni maratwira those who know their God, aria moe Ngai wao. Gutire mundu mwana oi Ngai wao. Mundu machua ni oi Ngai wake na anakuanga persistent. Akirongoria ni kitu fulani anaendanga kwa hiyo kitu until ishike kwa mkono wake. Ti mundu wangu kuwa ngoro na ihenya, ndathikagiriria kuma kuri nanja. Hagojangi the carnal people to interpret his or her life. Mundu machua ndetagirira mundu carnal amu interpretire muturire wake. Ate mundu wanaja mundu uriri amuerethere muturire wake uri ohana. Anajua every season anapitia, anaijua. Tano ni mundu matured. Anajuanga hii season ni kuhihinyo ndirahihinyo, hii season ni kina ndireko, hii season akaikara kauga natano ndirakirira maya kogo ti kuhihinyo ni kuhurwo ndirahurwo ni Ngai. Na tando ndina ndwari eno mucie gwakwa eno ti ya Saitani, eno ni kuhurwo ndirahurwo. Maya ni mahura ma Ngai. Ni mundu matured, mundu we ku differentiate bara ciake iria ereheire, bara iria citumitwo ni mbutu cia daimono na bara iria cirekereirio ni Ngai ni undu wa kwenda kwi Ngai. Ungikora mundu ni anahota kumenya maundu macio ni mundu matured. Ati na tando ni uranyona hana oguo ukauga nditariria ni Christopher, ndita Joki Rahab, ndita Wakiabu, mahura maya ndinamo maya ni ni ndihereheire heigo ndirari ugacoka kamarura maya ni mabuto ya Shaitani. Na ni moja Yesu Kristo atwirire kuna mapepo ambao hayaondoki, lazima ufunge na uombe. Ukamenya maya ni makwehiga kuria na kunywa, na ukamenya maya Ngai arehete akienda kuthima. Now you stand firm. Ukamenya haha ndigithimine ni guthimo ndirathimo, I must stand firm.
no kamenya ndigithimine gutire mundu Ngai atangihuthira akienda kuthima no huthire mundu wothe. Tugacoka o haria twambiriirie, kuna teaching, kuna training, kuna coaching na kuna friendly. Bwana atukuzwe. Kogo mundu mugai no ginya koro matured, no ginya koro persistent, na no ginya amenye to interpret season. Turero ati ni maandiko ati cucu wa njoka na ndirahugi ni ciui mahinda na matha, no andu akwa matiui. Igakuonia atia level ya maturity hakuna. God walking hand in hand with mature people. Hindi yauririe arutwo atiriri, Jesu Kristo akiuria arutwo, na kuria njai maugaga nie ndiu. Angi makibe maugaga we Elisha, ete angi maugaga we kina, andu angi maugaga we kina, angi maugaga. Akimuria enyue maugaga ndiu. Mundu wa machuite revo ya kuguririo ni Roho Mutheru no Petero, na ni amwirire kwa ithuothe no tuikare kirathi kimwe na Jesu Kristo, but kung'ang'ana kwako ndio itakusaidia kumachua. Na wagi mara Roho Mutheru atwiraga atia ni athia gutuguciria maundu ma thiini ma Ngai. Koguo hi maundu tutoi ma Ngai mathia kugucio ni Roho Mutheru agoka gutuguriria. Mari Paulo augire thiini wa Korintho wa mbere ati ni maundu matari muno maiguo matari maingira koro-ini cia andu, no ithuĩ ni turikitie kuguririo na njira ya Roho. Until you matured, Roho wa kuguririo ukagayo thiini wako. Na nikyo no uthome maandiko we uguririo uria wahota, na hi mundu ngithoma the same scripture no uria kumitaura eno ugurio munene makiria ni level ya maturity akagairwo ugurio thiini. Bwana atukuzwe. Tuthi na mbere kuthoma maandiko makuga atiriri, ndari undu atiganite na ngombo, na tureirwo ngombo he maundu itoi ya mumiathi. Ona atwika niwe mwene indo ciothe, ona atwika niwe mwene indo ciothe. Na nimo na nima maandiko ni maratwira ati nitugairwo hamwe, ni tutwite agai hamwe na Kristo, ni tutwite koguo kire Kristo enakio ni tufatie gukorwo nayo. No ithe turaga ni undu wake tutire turagimara, ukatwarithio handu hanini ukaugambu, ugatwarithio handu hanini ukaugiriria. Geria kugimara. Ona Paulo ni atwirire kura iariwa baba na mwetekenana. Hakaune tukaina Sunday. Number 3 ekauga number 2, no gwatho athago ni amuikaria na aramati aindo ciake o nginya hindi iria ithe athanite igakinya. Mugai ati nikiekaga koguo mugai ni afatie gwikura muno ndiha devo-ini ya kugayana no ndirathwo. Arero atia no gwatho athagwo ni amuikaria na aramati aindo ciake. Ni gwatho athagwo niki aikaria tiene indo, ona ti brother kana sister ciake, aikaria na aramati indo ciake.
ni gwathwo athagu, ana suppose kukuwa boss, lakini kwa watu wale anafaa kukuwa boss anakuwa yeye ndiye anawainamia. Mtu kutojielewa. Kogo mundu ni afatie kwimenya, mugai ni ufatie kwimenya level yaku ya kwimenya na kwitauko ifatie gukorwo very high. Tano no ukorwo wina kiheo, wina kindu kiria kingikuruta thina-ini, kiria kingikuruta thina-ini ki thiini waku no ndurakihuthira, instead wathi kwandikwo. Unapatanga kuna watu niogie muno no ni andikwo, na mundu ucio ukamururuka murigo tiriri, mundu ucio ena ugie wa kila kindu, no ahote kuhingura kambuni yake. No ucio areka ambie gwikira andu, endagiria andu, no mundu ucio erunguru wa mundu na ugi ni wake, ugi ni wake, umenyo ni wake, withiini wake. No mundu ucio ndangihota erunguru wa mundu, no arathwo, na arathwo ni undu wake, arathwo na kiheo kiria ki thiini wake, nikio kiraruta wira thiini wa kambuni iyo. For example, nguthira example iriku ni utunyite. For example, mundu wina ugi wa guthondeka microphone ino, mundu ucio ina ugi ni oi uria ngiconnect one by one by one by one. Mama Abi utangaria wale one by one no connect to wire ina uge dina microphone ino ya bi kwaria. No mundu ucio ni undu wa guoya, fear na kwaga kwimenya, gwikurana, agathi kwandikwo wira to a certain company iria marathondeka microphone. Agathwo ni mwene kambuni na ni ugi wake ni ugura huthika kuthondeka ino. Ona uria umwandikite ndoi kumihuthira, ona ndoi ku connect niguo itwike microphone ndoi. No mundu ucio na ugi ye ni arahuthira, yani yeye ndiye anatumika, hekima na maarifa iko ndani yake, no agatwika gobo na niye akona hekima na maarifa. Ogo niguo gobo ino irerwo ati mugai niguo arerwo ati mugai angiaga kwimenya. So level yaku ya kwimenya na gwitauko ifati gukorwo iguru muno. Mugai the hair ni ndiratwika ndirariria, level yaku ifati gukorwo iguru muno. Ni andu aigana thaici manyitirwo migwate ni a certain pastors. Pastor kiona njata yake akimweta, akimugushia, tondu nionire mundu uyu ena njata, ena kiheo, but he kindu kimwe atari, finances. Koguo akioya mundu ucio akimuiga haha, akira mundu ucio atia ni urikaga ki, urihunjagia kanitha uyu, we ni urikaraga kanitha urikaga ugugu. Mundu ucio ni agatweka ni ari hoyaga, ni intercessor wa kanitha iyo. Ni ugakora makanitha maingi ni makoragwo mandikite ma intercessor. Onioma makoragwo magithaithana ta mundu umwe thiini wa maandiko, igithani alikuwa anaitwa Mika,
gwiciria nĩ gwetha mũno maandĩko-inĩ no ndirona rĩtwa tarĩ Mika. Niĩ thete mũthĩnjĩri Ngai akamwandĩka amũrĩhage, mũthĩnjĩri Ngai wake amũrĩhage. Ona thĩinĩ tũgĩthoma ũhoro wa Mikaya wa Imra, nĩ tũrona anabii arĩa mandĩkĩtwo nĩ ndungata nĩ mũthamaki mamũrathagĩre ũhoro. Kĩheo nĩ gĩako, no mũndũ ũrĩa anakukoni. Unajua kuna mtu anakusaidia na kuna mtu anakuuse. Kwĩ mũndũ ũragũteithia na kwĩ mũndũ ũrakũhũthĩra. Ndenda ũnyiti ũguo. No ũkorwo wĩna kĩheo gũteithie kũpush kĩheo kĩu gĩshine. Na no ũkorwo wĩna kĩheo hũthĩre kĩheo kĩu niĩ kũjĩpush. Tiati ndĩragũteithia wĩ push njete yaku yonekane. I'm not lightening your candle, but I'm using your light to light my candles. Ndirahũthĩra ũtheri waku gũkuonia wĩmũrĩkĩre haha. Toci nĩ yaku. He kĩndũ kĩmwe ndĩrenda ũnyite. Thank you. Toci nĩ yaku. Uri umurika gũkona harĩ ũrathi. No tondũ thimũ nĩ yaku na toci nĩ yaku, mũndũ wĩ thutha akamĩoya. Rĩu ũramũrĩkĩra ũrĩa wĩ thutha wĩ ũgathi. No ũgũtoboka. Nĩ wĩ ũgũtoboka. No toci nĩ yaku, thimũ nĩ yaku. No ũramũrĩka ũrĩa wĩ thutha. Anakuuse. Ũngĩmenya atĩ mũndũ ũrakũhũthĩra kana mũndũ ũragũteithia. Mũndũ ũragũteithia ndakũheaga thamaki, agũbundithagia gũtega thamaki. Mũndũ ũrakũhũthĩra akũheaga thamaki, tondũ nĩoĩ ũgũthiĩ kũmĩrĩa ũmũthĩ, rũciũ no ũgacoka. He kabica kangĩ ndĩronaga ndĩratũmĩirwo nĩ mũndũ. Mũndũ wĩ irima-inĩ thĩinĩ, no ũyũ ũngĩ enja wa irima. Ũyũ wĩ irima akamũkaĩra ndeithia. Ũyũ wĩ na nja agatambũrũkia guoko akĩenda kũmũteithia. No ũyũ wĩ nja ena ngathĩ haha, ngathĩ ĩrĩa angĩikũrũkia kũrĩa thĩ, mũndũ ũyũ wĩ irima-inĩ ahambe aume irima-inĩ. No ndarahũthĩra ngathĩ ĩyo ĩ nja. Tondũ akĩ mũndũ ũyũ etuaga nĩ aragũteithia no ndaragũteithia. Koguo ũngĩkona wĩ handũ kĩgongona-inĩ handũ, kĩheo gĩaku kĩ kĩgongona-inĩ kĩu gĩtiragũteithia we, kĩrateithia kanitha na pastor, they are using you. Okorwo gwĩ kĩheo kĩu gĩtiragũteithia we, kĩrateithia pastor wanyu, gĩgateithia kanitha na gĩtiragũteithia we. Tondũ maandĩko nĩ maratwĩra atĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩmuonagĩra njĩra. Kũu rĩ nĩ kĩrakuonera njĩra, ũkamenya level ya maturity yako kana level ya mũgaĩro. Ndũkariganĩrwo tũrarora mũgai. Koguo mũgai nĩ abatiĩ kũgimara wĩna kĩheo thĩinĩ waku. Na nĩguo twĩrwo atĩ atuĩkaga mũndũ wa gwathwo nĩ arĩa mararamata indo ciake. Tamaka ũgũtuĩka mũndũ wa gwathagwo. Na rĩu twĩna angĩ haha nĩ mwĩtaga nyina Richard. Twĩna angĩ haha nĩ camera woman wakwa kana camera person.
agi akioya kamera tini efati kuguneka tu deika agini efati gwikara ecirie na wakati ninaenda kuchukua midhaini ya kiroho ninasaidika na kini efati kwa dadura meciria au ni gwenda kumenya all kind i kamera features zake zote nitataka kuzijua. Kwa mudusha kathi thini wa Google akaona ni kamera iri kuhuthagira features za kamera kabia kushirora rucio ndenda kukoya mbica wega tandu wake kioneki giake ti gutura ajoyaga kioneki giake kia hey ngogenda gukorwo na studio yakwa ngabundithania ki okoro thaici ndirathoma. Kuna kitu ina develop ndani yako shiro nawe ni ufate kweyuria kuma indire ndingirire Theophilus he kitu kila growth ni kuna development inafanyika ndani yangu kana Theophilus tu irahudhira kiheo giakwa kuna a certain growth inafanyika ndani yangu kuna different nizaona ukamenya bas I'm growing nundu getekire kiheo giaku ugatwika wagwathagwo ni aria mararamata kiheo giaku mundu aragwatha na ni araramata kiheo giaku na ni giaku tigi yake no ni aragwatha. It's so dangerous. Kogo mugaini afati kwimenya na gwikorana mugaini ekoraga kaingi ni agaite no ni ekora kirianira na ngurwe tando agayai ikambeba akakuwa overwhelmed. Mugai ndiria agaire athire kuria nahiki mzunguko nini rwimbo dasi otuko mugithi utarathira agikora aria mararia nake matiwetha niki ritaria mwisho aratigirwo arugamiti uguo arekorire akiria na ngorowe ko mugaini afati kwimenya usibebwe na niguo njiraga mundu ni wega muno kuingira thiini wa training twingira level ya training uingira training o trainagwo usibebwe na kipawa wona wahujia muno aduma ukaigwa duma kiuga you have a deep revelation you have nini hiyo isikubebe sana una trainiwa isikubebe usisahau duga kuone kiheo muno origanirwo kwina mwene kiheo na mwene kiheo aratwirire atia those who will humble themselves I will exalt them. So the easiest way ya kukua exalted siku na kuambia watu rushijukite na kihujio mwaki just be humble in the presence of God and he will exalt you. Kwa mugai afati kuifanya wikake asibebwe. Theophilus TV Murata Mamo inaidere uniabo torekereirie yibi. So be careful. Those hands that are clapping for you, those mouths that are shouting for you, those mouths that are praising you, they are the same mouth they will be used to bring you down, to demolish you, to speak ill about you, to speak evil about you. Be careful with people. Don't be carried away by the praises of people. Don't be carried away by the praises of people. The same people aria maturaga magoshaga Saulu no mokire makiambia kuinira Daudi ate Daudi auragete ngiri makomi no Saulu auragete ngiri imwe. The same people aria mathia kwira Saulu oi tuteithie muthamaki witu runio maramuinira nyimbo cia kumunyururia ate uragete ngiri imwe no Daudi auragete ngiri makomi. Those people aria marakoinira thaici
ni undu wa kirio gaite kuma kuri Ngai. Revo yori tufesha tu finances icio wina cio thaici. Thaici marauga nowe Rahab Njoki magakuinira umenye kungiuka mundu mutongu hanini gogukira makombie kumuinira tiwe okuma tono-ini twao. Be careful. Be careful. Tiga gukuo, tiga gukoro carried away. Stop. Kirio gaiwo nigetige gugukua. Train yourself. Train yourself. Ati nijui nijikaga bad. Humble yourself. Train yourself. Train yourself. Maundu tadu waga kujitrain horo wa guikarania na kirio gairwo utause na ukitumia itapotea, ikipotea uchoke kurianira na ngurwe. Koguo revo ya mugai ni revo ikona so much temptation. Ni hadu uhana ta mai meiro toine kogwa kana guiteka. It's very easy. Inataka mtu ako na high level ya juu kabisa. Mugai ni afati kwimenyerera niguo ndukathwo ni aramati akiheo giako. Ni andu igana thaici matahirwo makambuni na matahwo makiandikwo wira ni aria magurire makambuni macio. Ni aike tondu ni aria miro kuramata taramata kiheo kigiu ugairwo ramata. Maandiko makauga niguo tukorwo tukirikiriria ngona ndigite ndagika 8. Maandiko makauga atiriri oginya ati aramati aido ciake oginya hindi iria ithe athanete igakenya. Na ni ihinda ririku ithe athanete? Ni ihinda riria mundu akagimara. Ihinda riria ithe athanete ni ihinda riri. The moment you will mature, I will give it to you. Ihinda riria ithe athanete mugai akagaya ni ihinda riria mugai akagimara. Kogo atagimarete bado atagimarete akona process bado. Wimenye na wikorane. The hair ni afate gukorona na maturity thini wake. Ni afate gukoro mundu persistent mugai. Tadu niyo iniki arenda kugaya anafa kuwa persistent. Onogirwo eterera miaka 10. You will not feel bad to wait for 10 years because you know what you are waiting for. Hautaanza kutafuta shortcut. Ogweterera ki okirereirie
because you know what you want. Mugai ni oigukiririria. Ni spirit ya patience thini wake. Tadu ni oi kiria reda. He know what he want. Niwe ni kereda kugaya kuma kuri baba. Na ni hotwero mugai nake ni afatie gukoro agemenya ndegetikire muturire wake ukoro interpreted by the carnal people. Ureke muturire waku ukoro interpreted in the level spiritually. No wakora gina murefi niyo ikire kirakugia. We ukero mama tiga kugio nikena, tiga kugio nikena, ni ufatie ku rise up. Mugai ni afatie kuimenya na kuikorana. Ngai arotutaithia. Reke tukoro tukihoya. Ngai ni twagutia na ni twakwambararia. Ona ni twakunenehia muno makeria. Thengururu wa hinya waku no tugi wako. Ona tha ciaku nyingi. Thengururu ihinda riria gwatunegereria. Twakorwo tukigua kiugo giaku. Watubundithia uhoro wa mugai. Niki mugai afatie gukorwo nakio. Niki mugai afatie kwimenyerera. Na niki mugai afatie gwithema nakio. Thengiu muthamaki mwene hinya wothe. Thengiu Roho Mutheru ni undu wa gutubundithia. Ni umuthenya twamenya kiri utugaire ni ufatie kumenyerera. Kiri utugaire ni tufatie ukimarata wega. Kiri utugaire ni tufatie gukirora na njira iria yagiriire. Ni twagutia na ni twakwambararia. Thengiu ni uria tukunyitanire na uthini wa YouTube, thini wa Facebook, thini wa Theophilus TV, ona thini wa kanitha. Ndatia ritwa riaku ona ni ndaria pararia. Thengiu ni undu wa kiugo giaku kiria warekia kurekereria thini wa kanwa gakwa na waria kuhetukira kanwa gakwa. Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amukira ngumo no gucina riri. Thengiu ni undu wa mihothi iria guthi kuhotho thini wa kigongona-ini giki. Twamithirithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Gicunjĩ gĩa 10 kiria gikuikio thini wa namba-ini ya wa mam, namba-ini ya wa bishop, namba-ini ona paybill namba-ini itu. Ciothe twacitherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Reke cikorwo cia guteithia wira thini wa kiugo-ini giaku. Awana ithu tuteithie. Kiri utugaire twita Theophilus Media Limited. Kiri utugaire twita Theophilus Church. Tuteithie gukiramata na uge wako. Tuteithie gukimenyerera. Tuteithie muthamaki mwene hinya wothe. Tutiga tuike kombo wa kiheo kiri utuhete. Ni twagutia na ni twakwambararia. Twahoya twitikite thini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen and amen. Wow, koye ihinda riri gucokia ngatho ona ndigite ndagika 2. Ngaigua muya murathime na mwike maundu mega yuma ihinda ria metha-ini ya kiroho. Na muthenya umuthi tukuroraga uhoro wa mugai. Ni njui rucio ni tukarora o mugai ni ufati kumenyerera maundu maingi. Tondu ni wagairwo kiheo kiu winakio kimenyerere. No wikore kundu kuria gutagirire utwike ngombo ya kiria wagaire kuma kuri Ngai. No umenye ihinda ria kunina ukombo ni ihinda riria Ngai augite, na ni ihinda ririku hindi ria ukugimara. Koguo reke tukura kure andu kana ariu a baba niguo tuhote kugaya kuma kuri awa. Ngai wa muya murathime na mwike maundu mega. Tucemanie muthenya wa rucio kwambia thaa 6 ngina thaa 8 na mutiga moko-ini ma thegi wa njamba
na pastor wa vijana niguo ndiratwararagia nake ira ngamwira Pastor David ngamwira ni pastor wa vijana sasa arahuke anyitirire anake na njeri iyo koguo ndamwira David pastor uko pande wa vijana koguo turacoka kana turaingira thiini wa thigi wa Jamba na Pastor David oho na DJ Kivis na DJ Cafes kaiwa mwe murathime na mweke maundu mega handu-ini ha producer wakwa John Kush camera person wakwa Agi handu-ini ha evangelist George wa Kinanda ni auma Kinanda-ini Shiro thiini wa backup Jatha thiini wa drum set na Davy Ithaka ngagini aratucokereire na after kuhurika nono ria coka hurikite after gutiga mathenge ni wacokerera mathenge kogo tucemanie muthenya wa rucio ni ndimwendete. God bless you and have a lovely afternoon. Theophilus TV, Murata wa Ngai.